Mwathani Jesu agoco, Kristo ni agoco, ithe icio ti ngai ithi ciaregi watho. Mesia yacu agoco, Mesia yacu agoco, Mesia akumio muno, ithe icio ti ngai ithi cia ciana cia nyoka. Kurogia thayo kuri mundu uria wi kuraya muno na kwi mundu uria wi gukuhe muno. Uguo niguo Ngai ekuga na ni ngamuhonia. Ati ni ndumaga ndeto imemerekio. Ngai. Ati gwi thayo. Kwirano atia? Kwirano ati gwi thayo. Kuri mundu uria wi hakuhi na wi kuraya. Good. Ukomboci wa meciria na udini ri niguo muthungu atigeire ki andu na riu undu ucio niguo riu Ngai aritie uhoro waguo na ni aheanite urathi ucio he mugo wa kibiru. Agikuyu aria moe maundu ni mekuigua. Ati mugo wa kibiru onete nyoka igiri. Akiona nyoka imwe ya cuma imire na guku mwambathe kiambata. Ya cuma ni mugithi. Agicoka akiona ati niguo kire nyoka ingi ningi ya cuma o ikiuma mwambatha. Na akiona yokire kigiritania na kirima kia Kirimbiriro na kiri ihoro ikiregera ha. Akiuga riria nyoka ya cuma igoka hau kiri ihoro iregere hau niguo ciana igacokia maithe uhoro-ini wa Ngai. Tondu ndirageria gwiciria atiriri Mr. Njeru tukirikagiriria ndirarega ni hatiri undu ndiraregana naguo but okay onogoro Jesu onake na andu angi maigana ona ni maruithirio hindi yo mena thiku 8 ri na hindi yo he watho umirite ciana ciruithagio na thiku. Ti watho umirite no watho wa Ngai ugaga uguo. Ciana ikaruithio na thiku cigana 8 na itukiuya amwe ona ibuku-ini maruire na thiku 8 mundu ta Paulo Jesu onake aruire na thiku 8 na angi aingi. Na niki uraririria asa riu ri no menya ni haria tukinyite tha ici ngageria gwiciria atiriri ni ndaciara kana gakwa gakahi no wacoka wanjira atiriri within 8 days nduithie mwana ucio we ni uri waruithia kana gaku na thiku 8 twana ni turarua na thiku 8 na karia ndiragia tondu ni expecting kau gatigakiria thiku 8 ona kungihotheka no karue na 7 hihi no nduri wagia kangi gakarua na thiku 8 twana ni turarua andu aria marumirire watho uyu tuthereta no ngutware kuri andu ta 3 maruithitie twana tuhe na thiku 8 na tuga survive kurua ona gakihonaga kurua mbere ya mukonyo. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a. Ngonyite ogeni na ngehoka mwene nyaga kana Jehova ne thitu na mbere no korwa kumenyereire wiki yaku ni njega ni urari na kiumia kiega ni nani ngoretwo ndi mwega ndire na kauru munyumbi ni athiete na mbere no korwa anyitirire na ni ndacokereria ringi otoria ndakwirire kana ndakuheire kariko ati nditigarira ndakurehera ng'ano citiganite guku kwa Gikuyu Flavor Media ngakurehera arutani tugathoma maundu matiganite ngakurehera tungatiri ngakurehera andu othe ngakurehera ng'ano cia mwanya na niki muthenya wa umuthi njokererie na Mr. Njeru uyu ngwire na turari nake kiumia kihetuku na ari mu bishop munene muno niragikoriro gifuatira rugano rwake wega na muthenya wa umuthi ndikiri nake o ringi tuthi na mbere gukorwo tukiaria uhoro wigi kirira kia wathani wa Ngai na ngwihoka Mr. Njeru ni ukoretwo ukihana wega. Karibu sana mabio gaithia mwiroreri umire ukoretwo hana atia? Thayo njire mwiroreri ngoretwo ndina thayo wa Ngai niguo na ni kuma kwirigana o ringi njuge ngeithiria ciathanitwo ti mwathani agoco gutiri handu handikitwo mundu ageithanagia mwathani agoco ati to ni aroiga ni muhonoku no ngeithiria cierirwo cigeithanagio ni cia thayo Ngai ni woigire kugeithanagio thayo thiini wa Isaia 57 muhari wa 19 yugaga nie ndumaga uhoro memerekio kwira no gwitha thayo kuri andu amekura na aria megukuhi na ni ngamuhonia. Uguo no gukorwo mundu uria murwaru kurwara gwake kwambiriirie ni undu wa gukorwo we mwene ndageithanagia uria Ngai oige na nikio aregete kuhona ndageithanagia thayo riu fati twanana nawe ngakwira thayo ruthiomi rwa Kihibirania ni kuga shalom. Shalom. Riu uguo niguo ukihani ngoretwo ndina thayo ucio niguo na riu
uguo niguo kwagiriire ngeithi cia mwathani agoco ri ni ngeithi njugaga cia mikora aya kugocithia mwathani aca kuu ti kugocithia Ngai na no me hari na andu akanitha ndiwe ni kanitha uriku macemanagia ta riu tuge twi kanitha ucio twi nawe twacemania ndaika cia mbere tukugeithania na turutanire wira Ngai ni anjikiire ngoretwo hana bra riu kwanja uiro ucio wa kanua Jesu ni auregire ndenda mundu umugocaga na kanua endaga wike ciiko na ti umugoce we endaga wike uria wiguru enda naguo uria wiguru endaga ri ni tuhingie maathani ma Ngai uguo Jesu ndenda mundu aruta wira wa kanua ati ni muhonokie endaga mundu uria ureka ciiko nacio ciiko ni cia watho wa Ngai ukauhingia niguo riu gwiciria no twambirire hau twambe turore riri uhoro ucio wa ngeithiria tubatie kugeithania he bata tondu riu rimwe ni igua mundu kugeithia shalom thayo kuhana atia wi mwega maundu macio no nyingi tugeithanagia no wega tugithome kuma maandiko-ini tumenya atiri mwirori ndiamenya kugeithanagia ngeithi hana atia ni ngeithanagia wi mwega kuhana atia turikiriirie ndi mwega ndiri mwega riu niguo tugwika thiini wa maandiko ni tukurora thiini wa Isaia twambirire na Ngai to tugaga mbere uthiite he mundu ungi o wothe kana ni Jesu ri amba umenye Ngai ni ati uige aigite tariu ngakura thini ura twi naguo ni tondu andu marumirire kirira kia mundu ndakuria tubatie kuria ki ukanjira Paulo oigire kai Ngai atoigite ndakuria Jesu ri endaga tuhoe ate ukanjira Paulo oigire riu kona wekirira kiria wina kio ri ni kia mundu ucio witagwo Paulo niguo no ti kia Ngai na ti kia Jesu na nikio nie njugaga agiko ni ukwenda muoyo wa tene na tene muoyo wa tene na tene ti Paulo na ti Petro niguo aca tondu makanitha ri makitwo thiini wa muthingi wa mundu gwitwo Paulo ungiheria Paulo kanitha ni ciathira tondu ni kirira giake menakio riu mundu no okeikare gite hau mwire tukwaria na ndugathomere andiko na rimwe ria Paulo ta Biblia ni nene ri thoma maandiko macio mangi tathi ukarora wone kana mujadala ucio to guthira gathira atangikihota ndari maandiko mangi angithoma Paulo akiriwe uigite makanitha nake Muhammad ri niwe uigite mithigiti riu tathi warie na muithira muteguthoma Korani na hindu ingi ni wanjiririe uhoro wigie ibuku ri ni rikoragwo na saitani tondu ni aririe niguo rina horo wa Ngai rina horo wa Jesu rina nginya nyoka ni yaritie koguo ibuku ri riko ni riandikitwo riaritio ni andu ingi muno na nginya nyamu riu ibuku riri nikio njuga atiria Ngai ti kiugo giothe ki haha kia Ngai no ha thiini hena kiugo kia Ngai hena kiugo kia Jesu he kiugo kia mundu he kiugo gia saitani na hena kiugo riu nginya kia nyoka uguo ciugo cio ciothe ciha uguo mundu ura wandikire ibuku ria Ngai agikurehere ni wa gukuhingicire na nikio riu urona wathoma kiugo kia Paulo akiuga ati naraiga wega biu ndu andu maraigua nie Paulo ngumwira atiri nie korwo ni nie ndirorio ingiuga mwanake aikarage oguo atekuhika atakuhikania githe ti Paulo oigwo oguo oigite oguo niwe woiga mundu agathoma hu akagutha ibuku njegete agakwira wacha tuombe neno liwe na upako neno Baba katika jina la Yesu tunaombea neno lako akirikio guo akoiga kiugo kia Ngai kioiga mundu abati guikara oguo ndukanahikanie mutumia ni muru ti wega riu nuona ni kiugo kia andu marumagirira mundu uri uregaga kuruithia mwana wake ri arega kumuruithia akiria thiku 8 ni undu wa Paulo no korwo no athome kiugo kia Ngai ri kingimwira kana gakiria thiku 4 gakinya thiku 8 karuwe kio nikio kiugo kia Ngai gakinya thiku 8 Jesu cio marumagira ni aruire na 8 Paulo cio ramahingisa aruire na 8 riu gona njiri we urahingisa githe tiwe mukigu kiugo kia Ngai kiraria ati uhoro wigie ngeithi thiini wa Isaia 57 uhoro wigie ngeithi Isaia 57 ni ati Ngai ni ati uigite uhoro wa ngeithi
tutigana na ndeto cia andu to andu ri mundu eguthie thiko na irira cia andu iroigo u 57 cigana 57 mwari wa 19 okay tathikiriria mundu gwitonyerari nie ne nie ndumaga uhoro memerekio kwirano atiriri gwi thayo kurogia thayo kuri mundu ria wi kuraya muno na kwi mundu ria wi gukuhe muno uguo niguo Ngai ekuga na ni ngamuhonia ati nie ne nie ndumaga ndeto imemerekio Ngai ati gwi thayo kwirano ati gwi thayo kuri mundu ria wi hakuhi na wi kuraya good uguo kwi mundu ria wi kuraya ta America niguo na kwi mundu ria wi Kenya guothe kwirano kiugo kimwe gwi thayo uguo thiini wa thi yothe riria andu megucoka gwatho ni Ngai othe thiini wa thi yothe kurigithanagio ruthiomi rumwe rwa thayo kana shalom kana kuga shalom ni kuga thayo ndori kiu ni ruthiomi rwa Kihibirania ri tukiaria na Gikuyu to tukiugire thayo niguo kurogia thayo mwi thayo icio nicio ngeithiria Ngai athanire niguo na ikohe mundu wi handu hangi Ngai athanite kugeithanio undu ungi no agituire gutureherere andiko nie ndioi handu hangi njui Ngai uguo niguo athania muruwe Jesu to niwe uigireirwo igenyo ri na niwe kumagio ni andu kanitha-ini ri gukiinago ri nake oka ri oigire atia muruwe Jesu Kristo oka oigire tugeithanie atia thiini wa Luka thiini wa Luka 10 mwari wa 5 ikoigo u ni Jesu na riri nyumba yothe Luka 10 mwari wa 5 na riri nyumba o yothe iria muritonyaga ambaga ikuga atiriri thayo urogia nyumba ino uguo nyumba yothe ira twatonya kana twatonya itura ta tuka itura riri tukiheana uhoro tukoiga thayo urogia na andu aruiru twatonya nyumba ya Nyarari tukoiga thayo urogia guku kwa Nyarari riu we no turore kana Jesu niguo ageithanagia kana ageithanagia atia niguo no wega turore Jesu ageithanagia atia we kana ni ithu watwiranirie uguo ugicoka ugikorwo weti wage we nayo rageithania na njira ingi akora Petro amwiraga Jesu iniro amwira Jesu iniro Petro Ngai akumio Petro Jesu akumio oigaga atia nigetha we uragoca Jesu ri umenye ugocaga Jesu uriku na no wakwirire uguo angikorwo ti umaramari wa hunjia niguo tondu ukiri na hunjia maroka gukwira maundu maingi muno riu turarora thiini wa ibuku ria Johana Jesu akigeithania thiini wa Injili ya Johana 20 iri ibuku no ria mundu athomaga kwao no tondu uthomagirwo mihari ya koboro ni ahunjia riu ndimuje ndangiguthomera handu ta haha no ni ndiraguthomera utondire kindu ndirenda hariwe ona ndirenda mbeca ciaku na ndirenda kwendwo in fact marititwa maria njititwo ni manjiganite ona ndirona mundu anginuma ta hendu anginuma okirite ugetwo devil worshipper ugetwo mpinga Kristo ugetwo kirimo riu ona korwo no akinume anginuma ririku ringi nititwo maritu ni ririku riu ritigarite hihi ni wona riu we uguo maria numitwo ni maiganu no ni handikitwo thiini wa uhoro Jesu ni arathite thiini wa Mariko 13:13 akiuga kiugo ta giki thiini wa Mariko 13:13 ni oigite atiriri Jesu oigite o na ni mugathurwo ni andu othe ni undu wa ritwa riakwa no uri ugakiririria o nginya ithiro ucio ni ukahonokio uri ugakiririria nginya ithiro ucio ni ukahonokio uguo ndetho devil worshipper ngiriririe tondi ukahonokio no ndirameno ni undu wa kiugo giake to ni mandiukite akwendia migunda ndiukite haha ati nigetha hothero ndiukite haha nigetha ati ngie na ritwa na ndiri na likes ndiracaria aca no kiria ndirenda ni kiugo kiu kia Ngai kiama kiria kiahithirwo gigituika gia kuhenagio andu kanitha-ini na gigituika gia kuhandwo muthingi uria utangituma mundu agaye muoyo to wakure gwako muthingi uria Ngai endete na uria Jesu atigite atumana uthii ukahunjio ni atumwo uria watharikiro ni mundu gwitwo Paulo mena Muhamadi magikira kirira nduma andu othe makibuata njira ya kura na niyo ya makanitha
na mithigiti riu nginya ndagika eno ithe witu endete na kwenda gwake ati kirira kiu kia nduma ri gikinye muico nuona gikinye muico tariwe maundu maria tungiaria matingithira tutari nuona urutani ucio wa Paulo na urutani wa Muhammad maurutani mau ni mo Jesu oigite akiuga ati he mugunda wahandirwo ngano na mugunda o ucio ri gugiuka gukihanda thawani utuku Jesu riria oririo no wekire uguo ri oigire ni mundu turi uthu wokire akihanda utuku twito akiurio ni atumwo tuthie tugonye tuthie tweherie thawani akiuga sa tondu mukieheria ri mwe akweheraniria na ngano reke ikuranire nginya ithire o Jesu thiini wa Mathayo 24 akiuga ati riria mukona kiria kiri thahu kirungi hari hatheru mundu uria urathoma ni ame uguo mundu wothe uthomagirwo Bible wole wake ubatie gwithomera we mwenyewe ni kiugo kia Jesu riria mukona kiria kiri thahu kirungi hari hatheru mundu uria urathoma ame uguo mundu uria uhuthagirwo ibuku njegeke hakero Bible yugaga neno la Bwana linasema, Biblia inasema hivi. Ucio ri ni kura ni kura orete biu ucio na ni tondu ni guthomerwo akero okay riu ri yani kiu ri kiri thahu ri ni uhoro ucio wahandirwo Jesu arikia kwambata ri na arikia kuhe atumwo uhoro wa ma ri na matuma mathie mauhunjie ri ndu ndamerete mathie make kanitha tondu we ona mukorwo ni waka kanitha ni angiakite na ari no hoti ucio tariu Jesu no wa kanitha uriku Jesu ti wa kanitha tariu ona angioka na maguru angihonokia agitonya Kathorika agitonya Idi kana angithie ka wa Masi kana angithie ka Filipo no na riu in fact ona angioka ri ni bara angihura andu acio maigire makanitha tondu we atumanite guthio thi yothe gukahunjio kiria we arutanite riu kiria arutanite ni ngeithi ta ici uria tubati kugeithania thayo na riu nikio gitarutanaga kanitha andu makirehe mwathani arogocwo ngukwiraga atiriri kiu kiri thahu ni kiaritio ni Danieli na Danieli ni ahoete akigwa tangikua to ni endaga kumenya atiriri nionete kiundu kiu kia makanitha na mithigitire ria gigoka ri uria gigekira uhoro uria Ngai aritie na wa Jesu nduma na riu ni areraga muno akenda kumenya undu ucio gaikara ihinda rigana atia thiini wa Danieli 12 iyo ni topic turiuka kwaririria kiri thahu niki Danieli 12 ni atarirwo mahinda agitarirwo mahinda mau na atarirwo akirwo we ndugakorwo ku wako wikomeire no kiu kia gukiria ihoru na kiri thahu ri gigakua ihinda riri ungithoma Danieli 12 uthome yothe ni ukuigua erirwo gukamba kugia na mahinda 1200 manaite matuku kuringana na utari wa munabii waigua matuku ni o ituku ni mwaka ugukahetuka miaka 1200 manaite gucoke kuhituke no gukena ni uri ugetera kuhituke miaka ingi ningi 1300 ma 25 ma 35 sorry wonganiriria ri ukaga ukaruta ndio andu meragwo magere namba makarigo mekugera atia mundu wa university agoka akambia kugeraga kofia ka popu makiandika Vicarious Spirit Day riu urimu ungiotha atia kuhoria mwaki na mwaki ndungihota mwaki nduhoragio na mwaki no muthuri ni atiigaga ri arakura na ya moto ni moto akorwo akiuga atia akorwo muguruki kana niki ndo maundu magikire kana oiga wa mukora uririmbukite nake akutheci na kuririmbuka ni atia riri hau ni turikimenya we turimenya tondu ikiuga riu gukwiraga atiriri mathabu mau wonganiriria ri ucoke urute hindi ria kiri thahu kiambiria guthamaka uthamaki wa mbere wambiririe 605 BCE before common era before common era before Christ no huyo before Christ no ni before common era okay riu waruta ri ihinda ria kuonagia kiri thahu kuringana na Danieli giathiraga ari
late 2019 na arĩ 2020 harĩa corona yokĩire. Hau nĩho ũhoro ũcio wa maũndũ marĩa makũhinyĩrĩria andũ, ũhoro wa ũkombo wa meciria warĩ wehererio andũ. Tarĩ mũthũngũ nĩ okire gũkũ agĩũka akĩnyita andũ mĩgwate, nokire na ibuku rĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ambire gũtũma mbere etagwo Explorer, nĩ mũndũ wa ũka gũthigana, etagwo mũthigani. Nĩwona athigana rĩ agĩcoka agĩthiĩ, athiĩ rĩ gũgĩũka andũ angĩ metagwo missionary, magĩũka na ibuku rĩrĩ. Ibuku rĩrĩ tiokĩte nĩgetha mũtuĩke a Ngai, rĩokĩte nĩ mũnyite mĩgwate, mũgĩũka mũkĩnyitwo mĩgwate narĩo. Rĩoka harĩ andũ makĩingĩra kanitha, makĩona andũ aya nĩ mararia wega, nĩ maratugana, nĩ andũ mena ngoro njega, nĩ maraheana macuka na kĩ. Rĩu andũ magĩtĩkĩra ũhoro ũrĩkũ? Metĩkĩra rĩ, rĩu nĩho mathire makĩnyitagwo mĩgwate. Rĩu rĩngĩ rĩrĩa marĩkia kũmanyita wega rĩ, colonizer nao magĩũka magĩcolonize kĩ andũ. Mũgĩkũyũ rĩ agĩkaĩra Ngai mũno, naguo ũhoro wa ũgĩkũyũ kĩeherio. Mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli kũringana na Bible ĩno tarĩ tũngĩthoma, nĩ gũkuonia Mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli wa mũhĩrĩga wa Juda, mũhĩrĩga wa Juda, arĩa mũrita wa Daudi, arĩa mahurunjũki. Araheaga rwĩmbo tũina atĩrĩ, ndĩ wa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita ũrĩa wa Daudi, kaũndũ ta kau. He rwĩmbo rũinagwo ũguo. Rĩu Mũgĩkũyũ nĩguo, no rĩu ndeyũĩ eĩtaga mũrũrĩrĩ. Mũrũrĩrĩ? Niĩ ndĩ mũrũrĩrĩ. Ndĩ Mũgĩkũyũ karĩng'a mũrũrĩrĩ. No nĩ ateyũ. Mũrũrĩrĩ ti andũ aya ndũrĩrĩ ici cia kabira na kũu. Rĩu kuga wĩ mũrũrĩrĩ ndũĩ tugaga woiga Isiraeli, akorwo ndũĩ Mũisiraeli by blood rĩ, ũkoiga wĩ mũrũrĩrĩ. No rĩu areta nĩ kwaga ũmenyo, nĩ kwaga gũkorwo nĩ atoĩ kĩhumo gĩake. Nĩ kũrĩ Isiraeli. Na Isaia 52 kana 57 kana 56 nĩ yugaga atĩrĩrĩ, ta rongoriai kĩhumo kĩanyu, ũcarie kĩhumo gĩaku ũmenye wenjĩtwo kware ĩrĩkũ, umĩte kware ĩrĩkũ. Rĩu Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ndĩoka ĩyo nĩ topic nayo tũcarie rĩrĩ kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. Very nice. Rĩu haha nĩho tũroiga atĩrĩrĩ 2020 hĩndĩ ĩno corona yoka nĩho kĩrĩ thahu gĩakinyire mũico. Na nĩho ndoiga ũkombo, tarĩ mũthũngũ arũa rĩ, ahũrwo athiĩ rĩ, eheririe ũhoro wa mbara ya mwĩrĩ, no he mbara atehereirie andũ, amatigĩire ibuku rĩrĩ na akĩmatigĩra kanitha. Nĩguo rĩu tiga ta rĩu atĩ Njerũ ahota kũgĩa na kanitha yake, no ũrĩa ũngĩ agathondeka gakundi gake rĩ, na rĩu ona athondeka kĩrĩa arahũthĩra rĩ, nĩ mĩthingĩ atigĩirwo nĩ mĩthũngũ. Nĩwona rĩu rĩ akĩmatigĩra ũkombo wa hakiri, atĩ mũndũ atĩ we nĩ ũgũtũra ũrutaga wĩra harĩa thikũ mũgwanja, mũndũ aikarĩte haha, ũgathiĩ ũkamũrehere mbeca iria ciothe wathũkũma kĩrĩa wahonokia rĩ, handũ ha wake nyũmba yaku rĩ, ũkarehere mũtungatĩri. Na ibuku rĩrĩ rĩ, no rĩo rĩrakwĩra atĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesũ oke rĩ, okĩte nĩgetha mũndũ o wothe etwarage mbere ya Ngai. Mũhunjia ũratwarĩra rĩ, we rĩ, kĩrĩa wamũtwarĩra rĩ, kĩretwo kĩa Ngai rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tuona atwarĩire Ngai. Nĩ wamũrehera akeĩkĩra we na bamĩrĩ yake. Ekagĩra indo cia mũtumia wa ndigwa, akeĩkĩra cia ciana cia ngoriai mũkarehe, akeĩkĩra cia mũthĩni, tondũ atĩ nĩwe ũĩ athĩni makoragwo ku. We kwanyu ndũĩ mũthĩni akoragwo ku. Nĩwona rĩu ũkombo ũcio wa hakiri rĩ, atĩ wendo mahoya maku matingĩiguo nĩ Ngai, mũhunjia nĩwe make mangĩiguo. Ũguo tahoirwo nĩ mũhunjia, andũ ona marateng'era nginya mũndũ ahĩngagwo nĩgetha thaa ithatũ kana thinacara akorwo atonyete, nĩgetha akorwo ihoya-inĩ rĩa mbere rĩrĩa rĩgũtongorio nĩ ndungata ĩyo rĩ, ĩhoyagĩrwo nũ? Kaĩ tangĩhota gũkuonia, nĩkĩo niĩ njũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha nguonie
utige gukoro gatagate gaku na Ngai hena buroka muhunjio ni buroka Jesu okite kweheria buroka eriku na ni eheririe ri aturanirie gitama uguo muthenya wa umuthi ungikana igua nyarari wero ni mundu ukanguhoere ugathie ta thia yonete muruthi kana ta ndege niyo wi thibindi nene muno tondu ucio urakuhoera ri ahoyagirwo no Ngai ndoigite Jesu ndoigite ati tukahoerwo ni mundu oigite ati ungikana korwo ndukurokerwo ni munyaka Isaia ni 8 muhari wa 20 ungikana korwo ndurarokerwo ni munyaka maundu maku matirathie wega ri ugeetha watho-ini wa Ngai na uira-ini na ni tuthome hau Isaia iyo tuthome nituguthoma nituguthoma riu ni otuma ukombo-ini wa meciria ri nuona ukombo ucio wa meciria na udini ri niguo muthungu atigeire ki andu na riu undu ucio niguo riu Ngai aritie uhoro waguo na ni aheanite urathi ucio he mugo wa kibiru Agikuyu aria moe maundu ni mekuigua ati mugo wa kibiru onete nyoka igiri akiona nyoka imwe ya cuma eumire na guku mwambathe kiambata ya cuma ni mugithi agicoka akiona ati ni gwokire nyoka ingi ningi ya cuma o ikiuma mwambatha na akiona yokire kigiritania na kirima kia Kirimbiriro na kiri ihoro ikiregera ha akiuga riria nyoka ya cuma igoka hau kiri ihoro iregere hau niguo ciana igacokia maithe uhoro-ini wa Ngai kiri ihoro niku kiri ihoro ni Rongonoti na riu wi nyoka ino ya keri ri ni SGR ino rathondekirwo ni Uhuru yeguthire kiri ihoro 2020 na kuma hau niguo ituika ria kinyire ukigua Agikuyu ni mambia kuga ni twicarie kuria tworire kuria mburi ciateire miriha ukigia maundu mariku ucoka ugiuka corona kanitha ikihingo uguo kanitha ciahingirwo ri yari sign ya Ngai yaku gati saitani warehire murimu uti andu mathondekire uguo andu mendaga guthondeka ni Ngai werire kiundu kiu yuke nigetha andu merwo atiri ihinda ria andu guthie kuhenagirio makanitha-ini ri ni riathira nuona uguo ri ni ituika ria Ngai ria kinyire ria kiri thahu gikinya mwisho tondu tene ri ndungiraiguire mundu uraria uhoro toyu tene andu matiraragia baithe ukona korwo ni tene wari uguo ungiraigua uhuritwo kuhurwo no thaici marenda kwirwo uhoro uria no thaici mundu uria uraigua te kunjuraga ni muhunjia tondu ndirahinga kanitha gake na ti ndirahinga ni Ngai urahinga na maandiko make no riri aigua kunjuraga ri andu aria maraigua ri agiciria ati undu anginjika ri jeshi uraigua uhoro ucio iturite henetio iyo kaigua te ngemuraga uguo ri ugakoragira ni ihinda ria uhoro ria wama wiki atia wario netareke ngwire by the way na niona ndirahura kanitha ha kana ki no wega uguo Mr. Njeru akorwo agitariria maundu maingi na moru marakorwo makihanika kanitha-ini urakora nginya muhunjia muthuri ni arakorwo akihahama ciana cia tumwana na ni muhunjia tha icio kario ena kanitha munene uguo ni gukiuga atia ni gukiuga onacio the anaigirira moko ri mahoya maria mothe ahoyaga kuu ri maciaro maria makoima kuu ri no mariku no macio tondu riri angikorwo gitina na ni muthunjia ucio niguo kihana ri inyua cirika ri tigai kwihenia ati mwithiini wa uhoro wa makana inyu mwendete muri a Ngai ni uhoro wa magigi uguo ni ihinda rikinyite andu moime kanitha mundu atungatagire Ngai hari ari tondu Ngai ri ndarabatara uthie kanitha nigetha akurathime in fact Jesu igire atiriri orio ni mutumia Musamaria uhoro wa kanitha amwirire atiriri kwi hindi iroka na rwitanginyu to mutumia mwire inyu muhoyagira Jerusalem na kanitha iria e Jerusalem na ithu tuthiaga kirima-ini kuhoya Ngai niguo akimwira kwi hindi iroka na rwitanginyu gutagathiago Jerusalem kanitha na gutagathiago kirima ihinda riu oigaga nirio riri turi ihinda riri ndurabatara mundu wa gukuruta urabatara uhingie maathani ma Ngai na kirira kia watho wa Ngai wa kurumiriro Ngai akurathime wi haria uri nuona urege gukihingia Ngai akurume urio haria uri ona wathi kwi muhunjia guitiriria maguta agiguitagiriria ki
o gukua tu oho gukua o maguta mo magitindikago o gitagiririo ona ukiheago ihato no ukiheago cumbi tuma thiini wa ngeithi Jesu ageithanirie atia thiini wa Johana 10 Johana 20 mwari wa 26 ninge matuku mathira anana aruto ake mari o kuu nyumba thiini na mari na toma Jesu agiuka murango wi muhinge akirugama gatagati-ini akiuga atiriri giai na thayo oguo ageithanagia atia horo ageithanagia thayo giai na thayo giai na thayo peace be with you may peace be with you ni oguo na ndoka bati ukuria peace be with you thayo urogia na inywe ati twoigwo guo na mundu ria murwaru ni ari honagio kiugo kiu tu gya gukwira nyarari thayo urogia nawe ona ikuuma na thina tuthomire twaigua Ngai oigire kiugo kiu kiagwetwo ni akahonagia andu niguo oguo ri mundu ri urakwira mwathani agoco na mundu ri urakwira thayo urogia nawe riu kanitha nani ri no urite aya reke tuthome tuone kanitha niyo urenda kuga riu niyo yurite reke turore kiugo kiu kia mwathani agoco ri kana Jesu aririe atia iguru rikigie okay thiini wa injiri ya Johana 5 na muhari wa 40 Johana 5 kiugo kia mwathani agoco ri kuu ni kuruma Ngai kiugo kiria kuhuthagirwo kanitha igua mundu akwira mwathani agoco ukamenyerera mbeca iria wina cio tondu mici ni yaki ngamenyerera kiria ndina kio ukuvora ukihura hiu ukiinaga unastahili ikuabudiwa njoete moko iguru ukiragwo ni kirathimo uboro na wainuka urarire na Ngai atigwe Ngai kana thi ngahingirwo nyumba tondu yo ni mikora refunya betigwe haria handi thiini wa injiri ya Johana 5 muhari wa 41 ni Jesu roiga aroiga atiriri ti ati nie ndenda kugocwo ni andu Jesu aroiga atia ti ati nie ndenda kugocwo ni andu uthome ya Githweri mimi siupokei utukufu kutoka kwa wanadamu okay ucio neje ni ngwenda kuona handu hamu kanitha nayo koiga atia unastahili kuabudiwa Jesu akoiga atia ti ati nie ndenda kugocwo ni andu riu mundu angitinda ekuringiriria kugurire cai haria ri akuringiriria ugure cai ri akugurire cai ukamwira ndirenda ri akuringiriria ri we ungiciria ati horo wa mundu ucio ndona arenda ukuroga unywe cai ucio akuroge tondu niki gitumire atire aningiririe mundu uguo niki kiratuma andu maringiririe kugoca Jesu Jesu ndoigire ni urenda kugocwo oigire andu magocage ithe ndumiriri iria thiini wa ibuku riri riothe yugaga worship the creator alone ni Ngai we wika tu obati kwamukira rugoci tondu Jesu ri andu akanitha mahunjagia Jesu mundu ti Jesu roho no Jesu ndari mundu ari kiugo gikigia mwiri nuona uguo Jesu ni we riri kiugo kia Ngai na gutire kiugo kingi kia Ngai kiugo kia Ngai kiu kiroiga ndukare ngurwe ni kiugo kia Ngai kiugo kiu kiroiga atiriri mundu ndakahikie mundu rumene kiugo kia Ngai kiugo kiria kiroiga atiriri mundu aruithie kahii gake kanina thiku 8 ri nikio Jesu on his original form uguo ri no hote kugoca kiugo ta ndugatharanie ndungihota ni guteo gitia ukagocithia mwene kiugo na niwe Ngai hau ndaria na thimwanga asa ni ndanyita reke tuthome hau mwari wa 42 tuigua andu acio magocaga Ngai na Jesu ri acio magocaga Jesu ri Jesu oigire ni kumwenda mamwendete kana ni kumuthura 42 no riri inywe ni ndimwe ngamenya ati wendo wa Ngai mutire naguo ngoro-ini thiini aya uguo ungikana igua mundu uragoca Jesu ndari na wendo wa Ngai thiini wake athurite Ngai cokera hau tuigue ringi ati ungikana igua mundu roiga mwathani Bwana asifiwe iyo ni thu ya Ngai hari Jesu aiga atiriri ti ati nie ni kugocwo nyendete kugocwo ni andu reke tucokere andu au ni agwaka muno bu tucokere mwiroreri tondu hena handu ni ngucungaga ndaigua ta hahetũka rebu tuthome ringi na roho wa gucunga wehere thiini turoiga ndubati kugoca Jesu Jesu ni kigongona
na kigongona gitigocagwo mubati kugoca Ngai ko ri andiga mwathani agocwo ri giti Ngai ndiragocithia aca mwathani no riria uroiga mwathani ni Ngai akire webati kugoca ubati kugoca riri andu moigaga Jesu akumio andu aria a kanitha moigaga Jesu akumio unastahili kuabudiwa Yesu Jesu mundu andu a kanitha ino ya Thabato nao makoiga Yashua eni the mundu aini thoro bwa koiga aigite mwathani Jesu agoco Kristo ni agoco ithe icio ti Ngai ithi ciaregi watho Mesia Yashua agoco Mesia Yashua agoco Mesia akumio muno ithe icio ti Ngai ithi cia ciana cia nyoka ti ciana cia nyoka eni tacokera rwimbo ringi mwathani Jesu agocwo Kristo ni agoco ithe icio ti Ngai ithi ciaregi watho Mesia Yashua agoco Kristo Yashua Mesia Yashua agoco Mesia agoco muno ithe icio ti Ngai ithi cia ciana cia nyoka woi eni tondu ciana ngeithi ni twirirwo ni iriku na ni cikuite nginya uhonio no andu ni maciregire tondu mundu uria wamareheire kirira kiria andu mahandeirwo mithingi yake yo honokio gitiumanite na Ngai no yari mbegu iria yahandirwo tu na ikirwo ikuranire riu niyo ihurite guku riu ni kahinda ka Ngai amunye thawani igo matia magucino ngano ri yoyo ikio ikumbi na riu uguo niguo tureka ni guthathaurania true Jesu igite ida riri ya kurigiriria ni agatuma andu a guthathaura guthathaurania na riu ni guthathaura ndirathathaura waigua ni ukumeria shauri yako we bata ni uraruta wira uria Ngai agutumire wike na ni ndirathoma ibuku riria ahingicirwo nario nirio ndirathoma ngamuhingicirwo nario uguo haheti kiugo giakwa ndiraria aca na ni ndiira mundu Bible yugaga thomage ekoiga no guo yoiga wike uguo kana okue Ondeki uguo kana okue ne itha wike uguo kiugo kia Ngai kiroiga kana Ngai akurage eni okay hatikona alternative hatina any other alternative either witikire abrogation kana reject okue eni tondu kiugo kia Ngai kio gituragia mundu muoyo nikio gituragia mundu wakirega ugeka atia ugakua ngatucokerere andiko riu tondu ruratuma tucokere ringi Jesu ndendaga kugocwo ni andu Jesu ndendete kugocwo ni andu thiini wa Mathayo 5 muhari wa 41 ti ati nie ndenda kugocwo ni andu Jesu aroiga ti ati nie ndenda kugocwo ni andu ndoigo uthome ya Githweri uga mimi siupokei utukufu kutoka kwa wanadamu riu riria uramugoca ri na niuga ndamukagira rugoci rwaku ri uguo rugoci rwaku ruthiaku to waste it's just to waste kwa andu moigaga kwa Ngai gutire dustbin ya maoya no ikuo nene muno he rwimbo rũu iragwo kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa tũhũ ũrutaga au ngekĩra bass no rwimbo rũu rũiga dustbin ya mahoya tiga rĩu mahoya tiga mahoya ona mahoya mũmene rĩ ni kuri dustbin ti mahoya mothe makinyagira Ngai aca mariko mathamukinyagira tondu hana waigua atererwo atiriri no inyue 23 no riri inyue ni ndimwe ngamenya wendo wa Ngai mutire naguo ngoro-ini thiini uguo Jesu ni oi andu acio kiria kiratuma mamugoce ni tondu matiendete Ngai wendo wa Ngai matire naguo ngoro-ini cia uguo wendo wa Ngai ni ki ni atia Ngai endaga thiini wa Mathayo Jesu ni aroiga atiriri ti andu aria matinda makimwita mwathani uyu aca uguo gutinda ukiuga maneno mazuri maritwa mothe mega ma Jesu utinda ukimagweta muti wa muoyo mai ma muoyo ihiga ria koine my redeemer my savior utinda ukimuthuthira uguo ni wana
Mwana mwirore. Mathayo mũgwanja mũhari wa 21. Niguo. Cio nĩ ũrimũ mũru mũno. Na mũndũ ahonoke ũrimũ ũcio agere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩinĩ wa Mathayo nĩ mũgwanja mũhari wa 21 ĩkoigwo ũũ, nĩ Jesũ raria. Akoiga atĩrĩrĩ, mũgwanja mũhari wa 21 mũhari wa 21 ĩroigwo ũũ, na rĩngĩ njũkaga na Bible ĩno yakwa tondũ thimũ-rĩ no ciage gwĩtĩkio no Bible ĩno wĩna kĩrĩkanĩro guo na ndoigire nĩ ya mwaka wa rĩrĩ wathiĩ kũgũra ĩno nĩyo yarĩ ya mbere biũ 1965 Bible Society of Kenya ya 1965 ũgũre ĩyo nĩyo Bible ĩrĩa yaragia ũhoro ũrĩa warutĩtwo ũtarĩ mũthombocanie thutha ũyũ. Jesũ akiuga ũũ thĩinĩ wa mũgwanja Mathayo mũhari wa 21, to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Atĩ to mũndũ wothe ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ kũraringana rĩu mwĩtaga na rũthiomi rwanyu nĩ Mesia. Atĩ it is not everyone who calls me God will enter the kingdom of heaven. Ti God. Lord. Oh, Lord. Lord. Not everyone who calls me Lord will enter the kingdom. Ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No ũrĩa, you are underlining my word. No ũrĩa wĩkaga that who ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Atĩ no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Jesũ oiga ũrĩa ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ rĩ nĩ ũrĩa wĩkaga ũrĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ enda. Koguo no korwo ndĩ mũhonoki mũno nĩ thiaga kanitha nĩ hoyaga mũno nĩ nyitithagia mũno no ndireka kũringana na watho wa Ngai. Angĩkorwo ndũrahingia watho wa Ngai nĩ ũrĩaga ngũrwe wĩna kahĩĩ ndũruithĩtie we nĩ wĩra wa tũhũ ũrutaga ũtagĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Ndũhurũkaga Thabatũ ndwĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Ũguo rĩ tiga gũtinda ũgĩta Jesũ na andũ acio rĩ nĩo maiyũrĩte makanitha to matiĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga no nĩ mamwĩtaga. Rĩu nĩ makĩringaga cia mathikĩrĩria ũhoro hakĩrwo atĩrĩrĩ mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩ makanjũria mwathani ũyũ githĩ ũtigana kũratha mohoro na rĩtwa rĩaku. Nĩ marathaga mohoro githĩ ti ahunjia na rĩtwa rĩa Jesũ. Aya ona tũkĩingata ndaimono na rĩtwa rĩaku githĩ ti ahunjia maingataga ndaimono. Ona tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku githĩ ti andũ acio atongoria rũru rwa mbũri mekaga maũndũ mau. Jesũ nĩ akamaiguĩra tha nĩgetha matonye muoyo-inĩ. Aroigwo ũũ na hĩndĩ ĩyo nĩ ngamoimĩrĩria mainĩ ndĩmere ũũ gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga waganu. Nĩkĩo ndĩraiga we igua to kũmeria kana ũthi kũrĩa ũgũthiĩ no we ũkũmera ũhoro ũrĩa no muoyo wa tene na tene ndũroneka nĩ ũndũ wa kuga wĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa gũturithio ndu kugithio ihoya rĩa tomba na angĩkorwo njĩra ĩyo nĩyo ũhonokete nayo menya nĩ wagerire njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ucoke njĩra-inĩ ya kũhingia watho wa Ngai. Jesũ goririo nĩ mwanake Mathayo 19:16 ingĩka atĩa ngona muoyo akĩũrio nĩ ũĩ maathani akĩũria marĩkũ akĩrwo ndũkanatharanie ndũkanaiye ndũkanagwete rĩtwa rĩa Ngai na ithe na maũndũ marĩa mangĩ maathani macio akĩgweterwo. Nĩwona ũguo rĩ Jesũ rĩrĩa oririo muoyo wa tene na tene ũngĩoneka na njĩra ĩrĩkũ rĩ oigire ũũ thĩinĩ wa Injiri ya Johana 17 mũhari wa 3 we wendaga muoyo wa tene na tene thikĩrĩria tigana na kanitha tigana na mũhunjia angĩkorwo nĩ muoyo wa tene na tene niĩ ndĩroimire makanitha mana ndiramaiga thĩ tondũ nĩ muoyo wa tene na tene ndĩna bata naguo no ndirenda rĩtwa njoke ngahĩa na rĩtwa rĩu. True. Ti mbia nĩ ndĩrenda na andũ maranisapotaga na nĩ mandona mathĩna rĩ ũngano ũcio wothe maũngano mana mahũra njeki moka rĩ we thĩna nĩ waguthira nona thĩna nĩ wathira no nĩ atĩrĩrĩ thĩna ũthire na niĩ njerekere jehanamu ndũkanona muoyo wa tene na tene. Ĩni hena bata ũrĩkũ
hena bata ũrĩkũ Hatirĩ. Jesu akiuria ũngĩheo thĩ yothe ũcoke ũgũrwo nĩ muoyo wa tene na tene ũngĩka atĩa ũguo Jesu rĩ akiuga muoyo wa tene na tene nĩ kĩ tuigue tondu andu a mekanitha mahenetio nĩ kĩrĩra gĩa kĩrĩ thahu na kĩu kĩahandirwo nĩ Paũlũ makĩrwo muoyo wa tene na tene nĩ gwĩtĩkia na ngoro na kumbũra na kanua makĩhenio nĩ ũthiĩ he mũhunjia akũhoere akũigĩrĩre moko na magũrũ agũitĩrĩrie maguta ekũhoyagĩra acoke akũhoere roho mũndũ atĩ rĩu we nĩ wagĩa na muoyo no Jesu tareke tuigue igĩte muoyo wa tene na tene nĩkĩ ekĩo ngwĩrie gospel ya mũndũ tigana nayo egũkũroria mwaki-inĩ ũtekũmenya no gĩkinya kũu ũgakora kũu akinyĩte mwaki-inĩ mbere yaku ĩni kana akorwo nĩ eririre mehia make we ũthiĩ mwaki-inĩ wĩika nake athiĩ muoyo-inĩ muoyo wa tene na tene nĩkĩ Injili ya Johana 17 nororage mathaa kĩrĩra gĩkĩ njaragia no nĩ tũrarora mathaa njaragia gĩkarĩa mũndũ ta Njohi ndamenyaga mathaa mũndũ ndamenyaga magĩthira ũkũragĩrĩra nĩ mathira ũkarigũka mathira narua atĩa mathaa 17 Johana Injili ya Johana 17 mũhari wa 3 naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ nĩ makũmenye we Ngai ũmwe ũrĩa wa ma na mamenye ũrĩa warekirie nĩwe Jesu Kristo ũguo muoyo wa tene na tene nĩkĩ nĩ gwĩtĩkia umbũre na kanua kũringana na Jesu nĩ mũmenye Ngai ũmwe ũrĩa wa ma rĩu we reke tũrie na mamenye mũrũ ũrĩa wareki mũrũ we rĩ kũmenya mũrũ we rĩ ũrĩa warekirio rĩ twathoma Mathayo 7 yatwĩra atĩrĩrĩ we rĩ ndarĩ na ũhoro wake na ti mũndũ ũrĩa ũmwĩtaga marĩtwa mega no nĩ mũndũ ũrĩa ũhingagia ũrĩa ithe wĩ igũrũ ũguo kũmenya mũrũwe nĩ kũhingia ũrĩa ithe witũ endaga kũu nĩguo kũmenya mũrũwe na igũrũ ngiuga etagwo Yehoshua etagwo Jesus Christ maũndũ macio gũkua namo no thiĩ kwa ngoma ĩni na marĩtwa maku makũmwĩta arakiuga ti mũndũ ũrĩa ũmwĩtaga marĩtwa mau no nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga ũrĩa wĩ igũrũ endaga kũmenya awa ũcio wĩ igũrũ rĩ nĩ atĩa kũmenya Ngai nĩ atĩa thĩinĩ wa marũa ma Johana 3 marũa ma Johana wa mbere 3 ĩkoigwo ũũ marũa ma Johana wa mbere 2 mũhari wa 3 ĩkoigwo ũũ ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩ twatũra tũmenyereire maathani make ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye Ngai tũmenye atĩ nĩ tũĩ Ngai nĩ twatũra tũmenyereire maathani make ũrĩa ugaga ũũ nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩra maathani make ũcio nĩ wa maheni na ũhoro wa ma ndarĩ naguo ngoro-inĩ yake ũguo kanitha iria ciugaga watho wa Ngai nĩ wathirire rĩ nĩ cia maheni no ũhoro wa ma itikoragwo naguo tondũ ũhoro wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũgathira na nĩ tũinaga tũkerwo maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ magathira no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgathira mothe nĩ magathira marĩa mekagwo megũthira no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame mothe nĩ magathira kanitha nĩ ĩgathira tondũ matirenda kũigua kĩhutio ona nĩ ĩgathira kanitha nĩ igathira kanitha ciothe nĩ igathira no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame kanitha nĩ igathira mĩthigiti nĩ igathira mĩthigiti yothe nĩ igathira no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame mĩthigiti yothe nĩ igathira ona kenda mũihũru no ũgathira mũngĩke no ũgathira gũtirĩ kĩndũ gĩtagathira thirikari nĩ ĩgathira no kĩrĩa gĩtagathira nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo watho wa Ngai ũcio kanitha yarutirwo nĩ Paũlũ kugaga atĩ nĩ wathirire na kugaga atĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa watho wa Ngai atĩ ena kĩrumi nĩguo
Wow, thank you so much. No tuthiite na mbere na gukorwo tukiaranira Mr. Njeru. Ndirakwirire mwirori haha ni gukorwo tukirora maundu maria kuringana na kirikaniro tondu turahuthira kirikaniro tukarora uhoro uria mwandike ti uhoro wa kwira ithuĩ enyewe kana uria uri thiini witu we are getting fed by this Bible. Bible niyo iratuika atia niyo iratwariria igatwira ikarayo tigai guikara o tukirikiriria Mr. Njeru tuthie turikiririe uguo riu ri twaigua uhoro wa kumenya Ngai kumenya Ngai ni kuhingia watho wake tukwenda tumenye atiriri tondu andu ni moiga nie nyendete Ngai na kanua ri kwenda Ngai ni atia thiini wa o marua o ma Johana wa mbere 5 mwari wa 3 na kuo kwenda Ngai ni atia ni kanua ati nie nyarari nyendete Ngai na ngoro yakwa yothe na we ni we kuma ria twanyitanire ndie ndacoka na thutha ndina miaka 30 macio ni maku ukwerekera kwa ngoma namo na miaka 30 yaku ukwerekera namo gwa Saitani mwaki-ini na miaka 40 na 50 yaku Ngai ndaramakio ni maundu mau aramakio niki mundu uria mwendete ni uriku na ti kugo iga na kanua ni cieko ekaga amukwenda Ngai ni atiri injiri marua ma Johana wa mbere 5 muhari wa 3 kwenda Ngai nakuo amukwenda Ngai ni atiri ni tumenyagirire mathani make na mo mathani make ri matire thina oguo kwenda Ngai ni tumenyere mathani make na kuo kwenda Ngai na mo mathani make matire the oguo mundu uria wendete Ngai ti kugo igaga ni gwika ekaga uria Ngai ende oguo mundu wina kihi giake gikiritie thiku 8 na ndaruithitie mundu ucio ndendete Ngai ni athuire Ngai tondu Ngai niwe woigire kana gakiria thiku 8 gekiro ruri riu angikorwo we ndwikireire Ngai ruri kana kau ni gaku na Saitani kangithi karingo ni ngari ndukanorie Ngai kiuria na ingi karuithia kana thiku 8 gacoke gakue kangikua ri ni wega muno kangikoga agikua ni tondu wa gugekira ruri ungigekira ruri gakue we nduri na mburi muhe Ngai tondu ndirageria gwiciria atiriri Mr. Njeru tukirikagiriria ndirarega ni hatiri undu ndiraregana naguo but okay onogoro Jesu onake na andu angi maigana ona ni maruithirio hindi yo mena thiku 8 ri na hindi yo he watho umirite ciana ciruithagio na thiku ti watho umirite no watho wa Ngai ugaga uguo ciana ikaruithio na thiku cigana 8 na itukiuya amwe ona ibuku-ini maruire na thiku 8 mundu ta Paulo Jesu onake aruire na thiku 8 na angi aingi na niki uraririria asa riu ri no menya ni haria tukinyite tha ici ngageria gwiciria atiriri ni ndaciara kana gakwa gakahi no wacoka wanjira atiriri within 8 days nduithie mwana ucio we ni uri waruithia kana gaku na thiku 8 twana ni turarua na thiku 8 na karia ndiragia tondu ni expecting kau gatigakiria thiku 8 ona kungihotheka no karue na 7 hihi no nduri wagia kangi gakarua na thiku 8 twana ni turarua andu aria marumirire watho uyu tuthereta no ngutware kuri andu ta 3 maruithitie twana kuhe na thiku 8 na tuga survive kurua ona gakihonaga kurua mbere ya mukonyo eni karuaga kurua mbere ya mukonyo Ngai ndangikwira wike undu ni undu wa Ngai wone thina okay ni ona ndirakararania no horo ucio no I'm just thinking gota mundu uri ungitari mwiroreri wi hari urarire ni riri ni andu aria maruithagia na thiku 8 ri ona mationaga wi thina na kwina expert ya kuruithia tona na thiku 8 uguo ri mekua ruithania akuruithia twana thiku 8 no riri ni tondu wa kirira gigi gia kirithahu gia kanitha gia ati watho wa Ngai ni wathirio ucio wari wa Musa kirira kiu nikio gitumite meciria ruta mau maku makoro na ki na kiuria kiu tareka turikie na riandiko ri haha ni kaba mundu mbere yathiete kuruta igongona mbere othiete kuruta igongona ori othe igongona ni ta atia ni ta ati kwina ciana ciaku no athi gucirathima ni urathi uthoni mbere ya urutire Ngai igongona Ngai ndakenagio ni magongona no akenagio ni gwathika uguo ri ndubati guthi kuruta igongona utathikeire Ngai tondu igongona riu ukuruta no ria tuhu thiini wa thimo 15 thimo 15
reke twambirire na ibuku ria thaburi niguo tuthi turikitie thaburi 28 muhari wa kenda niguo iroiga uu mundu huguraga gutu ndakaigue kirira gwata mahoya make ni kindu kimagigihe Ngai nikio ngwirire kwa Ngai urahugura gutu ndakaigue kirira nikio ngwirire kwa Ngai kwi dustbin mundu wothe ukorwo ahugurite gutu ndakaigue watho akaga kuigua watho wa Ngai ucio ndiroiga kana karue ucio ndiroiga ndukarie ngurwe akerwo ni Paulu riaga ni ciatheririo mundu ucio mahoya make ni kindu nginya Ngai atangitikira gukirora ni ta maimuirire ni ndiraregana na uhoro ucio na ndirahugura gutu ona tukiaria uhoro ucio no kugeria ndirageria gwiciria o tore ndiamenya ona mundu ratirere ni arageria gaiciria ni makana gakwa ma thiku 8 ucoka kurore atia no ni wega utwandikira comment section utwire we kuringana nawe what do you think about it ni urumagirira kirira giki ni urona kana gakahika ruite within thiku 8 na hihi maundu makurigwo makihana atia okay keturikie na riandiko ringi niguo thiini wa thimo 15 thimo 15 mbere yo twarite andu thoni haya mbere yo twarite andu thoni niguo ukuwe andu unganie rori ngima utware andu thoni mukaruta igongona ria kugura mukaguo wambe wiki atia thiini wa thimo 15 muhari wa 8 igongona ria mundu mwaganu no kindu kimagigihe Ngai no mahoya ma andu aria arungiriru ni gukena amakenagira uguo mbere ati igongona ria mundu mwaganu no kindu kimagigihe Ngai uguo mundu utahurukaga thabatu Ngai oiga andu mahurukage thabatu we utahurukaga thabatu igongona riaku Ngai ndakoragwo hamwe nario Ngai oiga ndukarie ngurwe uriaga ngurwe igongona riaku rio raruta umenye riu Ngai ndari hamwe nario na nikio rona andu ni maroya ngari magathie thabatu ukaigua te iraguire mutigetie kilomita 2 mukinye mukagwa mugathira tondu igongona ria mundu mwaganu ni kindu kimagigihe Ngai korwo andu acio ni maraiguite thabatu ndirakura ndina mabeini ya Ngai matingirakuire tondu mangirahurukite thabatu mekwao mucii nuona mangirahurukite thabatu mekwao mucii riu korwo marathire Sunday matingiakuire no riu ri mathire muthenya uria Ngai oigite muhuruke na thabatu gwiraga unyende kana umene thabatu ti ya Sunday na ti ya Friday thabatu ya Ngai ni ya Saturday thiini wa ibuku Saturday thiini wa ibuku ririo guthii uthome ibuku ria Good News uthome Mathayo 28 uigue after Sabbath baada ya Sabato siku ya kwanza baada ya Sabato riuga siku ya kwanza ya juma no riu ria Good News riugaga after Sabbath on Sunday morning uguo thabatu yathira ri muthenya uyu ungi ukaga ukorogwo wisa Sunday uguo ri muthenya ucio wathirite wari wa thabatu gugiuka muthenya ungi rucini wa Sunday uguo mundu wothe uthia kanitha Sunday arumirire Muroma arumirire Roman Catholic niyo yaigithirie muthenya ucio wa Sunday naguo muthenya ucio ri ukorogwo wi muhianano muhianani na muthenya uria Ngai aigite wa Saturday uguo mundu wothe uhoyaga Sunday akorwo thiini wa image ya muthenya uria Ngai aigite wa thaba uguo thiini wa muhianano na aria nao me Friday me thiini wa muthenya maigite wao tithiramu nao me thiini wa muthenya wao maigite muhiananie no ria Ngai aigite wa Saturday tutingiuga atiriri okay kuringana na maandiko ndona Sabbath ni muthenya wa Saturday nigetha gukie Sunday no riu thiko ici nyonaga kwina Sunday kwina cio a Friday aithiramu muthenya uria we woya specific mundu ndangiyugira ati muthenya uyu niguo specific ongo ni ta Sunday guo ucio niguo ni ngoragwo nyamurite wakwa wa kuhuruka ongo ni ta ithiramu ucio niguo wakwa ngoragwo njoete wa gwika atia wa kuhuruka kwamura no wamure tondu mundu ni atwire Ngai ni atigeire mundu free will taru kira girathoma njarie ri nigetha andu aria mekuigua watho macoke mahuhingie
Ngai amahonie ironda iria menacio na aria mekũrega rĩ Ngai amorage tondu irikaniro nĩ ici ũigue maathani ũigue watho wa Ngai ũrathimo ũrege kũigua ũrumo tau kwĩna andũ rĩrĩa tũroigire kanitha gũtirĩ Ngai rĩ andũ maranyitana tũroiga andũ macokere watho wa Ngai rĩ andũ maranyitana maratuhoera tukue in fact handũ ha gũkua maratuhoera tũbiricike wahangahike no handũ ha maũndũ mau gũtũkora nĩ kwanja ndĩrongereire kilo 10 aya rĩu ni handũ ha kũhĩnja ndĩrongereire kilo 10 tondũ gũtingĩhoteka Balamu anyitane aregete watho wa Ngai arume Isiraeli aria manyitete watho wa Ngai atobore ni hatie kiugo gĩakwa ndĩraria nĩ kĩgongona kĩa Ngai ndĩratetera ũrĩa wombire thĩ na igũrũ kĩrĩa kĩarangĩrĩirio nĩ Paulo gĩkĩrangĩrĩirio nĩ Muhammad gĩkĩrangĩrĩirio nĩ ahunjia gĩkĩrangĩrĩirio nĩ mathikobu kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩrahandwo na itha andũ mendeka marege ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩ ahunjia makĩrega kũrĩhũthĩra makĩhũthĩra atĩ neema makĩhũthĩra tha cia Ngai makĩaga kũhũthĩra ihiga rĩrĩ rĩa watho wa Ngai na nĩkĩo kiugo arĩkĩo Jesu Kristo on his original form andũ acio mamenye atĩrĩrĩ ihiga rĩu no rĩo rĩkũrĩkia mwako na nĩ rĩkũmemenda makanitha rĩmemende mĩthigiti rĩtigũtigio ũteti ũyũ wĩkuo kiugo kĩu nĩkĩo gĩkwĩhanda na nĩkĩo gĩgũtũra kĩhandĩte tuina rwĩmbo tũkoiga atĩrĩrĩ thaganai kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku tondu nikio buthi wa maroho manyu nikio kiakaga na gikeringura gikehanda na gutiri ungi giakura kehanda gitingio na mugithariki mukioroti ni wewe orotathire gutiri ungitiria ikumba rĩakĩo gikang'ari aremi giturie hokeku Kiang'ethera igũrũ rĩgathutho rĩage Kiang'ethera thĩ nwega kũnjota irũa gĩkang'aria ciothe iria ciĩ thĩ na igũrũ gĩtũrie kĩo kĩene kĩgwatĩire ũthingu ũguo itha ũgĩthagane wakĩorota nĩwe ũreyorota wĩke atĩa nĩ ndirenda mbeca yaku nĩ ndirenda mũhothi waku ndirenda kĩndũ gĩaku nĩ njari ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũigua ũtungatĩre ũgĩe muoyo ũrege gũtungatĩra ũperish nĩguo rĩu twakiuga atĩa atĩ mũthenya wa thabatũ ti ũrĩa mũndũ angĩtuĩra aca no wĩtuĩre na uge nĩ mande no ũtuĩre nĩ kerĩ no tũkĩaria na matwĩmbe-inĩ ya Ngai twarie ũhoro wa ma ya Ngai rĩ nyarari andũ nĩ moigaga ũguo no we tondũ na mĩaka ĩrĩa wĩnayo nĩ ũrĩ wona mũndũ ũhurũkaga mũthenya ũngĩ tiga Friday Saturday na Sunday ũguo andũ acio moigaga mũthenya no ũrĩa mũndũ angĩtuĩra no wa nĩ mũcene wa kanua ũmaraya wa kanua nĩgetha marege watho wa Ngai ta thikĩrĩria rĩathani rĩa Ngai ũrĩa riugaga thĩinĩ wa Thama 20 mũhari wa 10 no wamũre no he kĩndũ tangĩkĩra thĩinĩ wa mũthenya na rĩu kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mĩthenya yothe ĩrĩa andũ mekagĩra ĩkorwo ĩna thĩna na nĩkĩo we ona mũngiuga nĩ mũgathiĩ handũ ona muge mũthenya wa gatagatĩ mũhoyaga Ngai amũhe favor no mũthenya wake wa thabatũ nĩ ekerire favor ũguo ndũhoyagĩrwo kĩ ndũngĩũhoera favor thĩinĩ wa Thama 20 ũcio rĩu nĩguo tiganu ũrĩa atĩ ona ũngĩrũga igũrũ na thĩ ĩyo ndũngĩhota kũmĩona thĩinĩ wa Thama 20 mũhari wa 8 ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe no mũthenya wa 7 nĩ thabatũ ya Ngai waku ya Ngai waku ũguo nĩ yaku kana ya Ngai waku ti wakwa koguo ndige kwĩyamũrĩra nĩ wakwa rĩu ndĩrenda mũndũ aigue nĩ ya Ngai waku mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũrũme kana ya mũndũ wanja kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ nĩgũkorwo Ngai ombire thĩ na igũrũ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria ciĩkuo akĩhurũka mũthenya wa 7 nĩ ũndũ ũcio akĩũrathima mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra rĩu we ndũkĩamũre kerĩ
no amura ndukirathime tuone sio amure na ti murathime riu rathima muthenya ucio just bless that day we mwiro-ini wake igua muthenya uria mwamure na murathime ni Ngai ni muthenya wa Saturday ucio ni muthenya wa Sabato muthenya wa Thabato na ungienda kumenya ni uriku ri mundu oragia andu aria mahetwo watho tari ungienda kumenya baba no ri ni ungiuria true ndingithi kuria mundu ungi ndungithi kuria mundu ungi uguo tungienda kumenya muthenya wa Thabato ri ni uriku ri no turirie Muisiraeli uria waheirwo watho niguo ucio niwe tungiuria tumurie we Muisiraeli muthenya wa Thabato ni uriku riu ri ndukioe dictionary niguo ndukioe thimo yaku urie according to the Israel muthenya wa Thabato ni uriku akikwandikire hau uguo kimenya muthenya ongero ni uriku thank you muno Mr. Jero nitwakena muno ona nigukorwo ugibundithia andu aya rebungurete andu aingi muno makoretwo makiaria maundu maya na ndirona andu aingi ni marakorwo makihinguka maitho ni tondu riu ni mararirio uhoro uria wi wama hatari uhoro wa kuhura kana kwira mundu uma kanitha thie haha uguo hatari kwira mundu ikaga maundu maya urera mundu uhoro uria wi wama ona we ni ma ni ara uyo ni onjira akamifuata ona taringi bado ndari araigua ucio niguo wathoria gukorwo akirumirira bado no sawa no ni tondu tukiri mahinda ma muthia na ma muico ri Ngai no waguthi na mbere na gukorwo akiguuriria andu ake ngwenda na ndagika imwe wambe uheane namba yaku mundu ngenda gukorwo akiaraniria nawe guthathaurirwo horo uyu makiria agikunyitia atia riu mundu ngienda gukorwo agithathaurirwo horo uyu makiria kana kumenya Ngai namba yako ya thimu ni 0711 145 150 0711 145 150 maretwa ni Martin Njeru wa Mucira namba iyo ti ya mbeca asa ni ndugandumire mbeca ciaku ti utinde ugithinia ngane ndaria wega muno thi wire Ngai ndungata iyo ni umirathimite na wire Ngai ni wega no makiria kiugo kiu ndungata iyo yaria kiu gikonie muoyo tahingia uguo kiroiga ugie na muoyo wa tene na tene no nie tigana na nie tondu Ngai ri ndendaga kindu kia mundu utahingitie watho uguo no ngihe ngiri ciaku 10 na we mwene ni uthukitie maathani gutie kirathimo kia Ngai kingiuma iguru gigukore neo ma iri turaga tondu andu mahenirio kuruta nikuo kurathimo andu makihenio urathimagwo ni kuruta no sa mbere yo rutite ri abohingie watho wa Ngai nigetha kiria ukuruta ri Ngai akurathime twi hamwe uguo mundu ambe ahingie watho wa Ngai nigetha kiria kuruta ri Ngai ahote gukirathima no riu ungiruta na nduhingitie watho gutie kirathimo na nikio rona mru makanitha andu magakua o makihoyagirwo niguo mundu arutire nginya ke guthama kanitha yo agathie kwago agathinika agathie kanitha ingi agathinika riri ngi agakua no ndangirakuire korwo ni aramenyire ahingie watho wa Ngai ri athie aturie ndugu wake nyumba aturumithie mutwe thiri ahoe Ngai ri Ngai ni angiramuhonirie. Yes. Thank you so much. Iyo niyo namba ya Mr. Njeru ni na ningu gucokeria ngatho ni ndu wa gwitikira kwirira video nginya haha twakorwo tugikinyia muthia ya kwarito dicenjetie ni Nyarari ya Murang'a nginyagia hindi wege. Asante sana, tunakupenda zaidi. Shalom. Shalom.